Thengiũ mũno Nũngari. Na thutha wa gũtereta na mũthuri ũrĩa wakĩkoragwo arĩ haha kwa haha na moĩ maũndũ megemaine na ũhandi wa mĩtĩ, nĩ tũkoretwo twakorwo tũgĩte tũgĩkĩũrũra taũni kidogo ya Naikuru kuona ũrĩa maũndũ maikaire. No ũndũ ũrĩa thaa ihinda-inĩ rĩrĩ ingĩenda tũkorwo tũkĩrongoria na tũkĩririkana Moi naguo nĩ ũndũ wĩgĩmainie andĩki a mohoro matũra-inĩ na arĩa makoragwo makĩrũmanĩrĩra na Moi na arĩa makoragwo magĩkaba ndeto ciĩgiĩ Moi. Tũkĩririkana mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi. Tũkĩenda kũmenya thengia ya arĩa makoragwo kũrĩa Nairobi hingo ĩrĩa oka gũkũ matũra-inĩ kũrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, arĩa marĩ kuo mbere itũ makoragwo magĩikarania atĩa nake, tũkĩringithania hĩndĩ ĩyo na ihinda rĩrĩ maũndũ makoragwo mahana atĩa. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũhũri wa mbica wa ngathĩti ya People Daily thĩinĩ wa mwena ũyũ wa kaunti ĩno ya Naikuru na ũrĩa warĩ kuo mĩaka ĩyo ya 1990s na kũrĩa anjanĩrĩire na akorirwo agĩkaba mũgathe mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi akorwo akĩmenyithia wega Moi akoragwo ahana atĩa oka matũra-inĩ na gwakinya nĩ mĩcemanio yake makoragwo magĩbangwo atĩa na makĩruta wĩra ũyũ na njĩra ĩhana atĩa. Na njĩra tu ya naihenya ũkũnjĩre tu na rĩtwa na ũkĩmenyithie rĩa mbere wanjĩrĩirie gũkorwo ũgĩkaba Moi mĩaka ĩrĩkũ ĩkuhĩrĩrĩtie haha. Ha marĩtwa njĩtagwo Raphael Munge, mũhũri mbica wa ngathĩti ya The People Daily ĩrĩa ĩ rungu rwa Media Max Company haha gũkũ Naikuru. Moi nĩ twambanĩirie nake mĩaka ya 90s ndaingĩra ũguo ndĩ mwanake mũnini, ndaingĩra ũguo wĩra-inĩ ndambanĩrĩirie nake na Moi nĩ endete andũ a magathĩti ti ũrĩa kwĩragwo tondũ tũngĩathire obici tũkore ndari ĩrauga Moi nĩ aroka Moro kana kũrĩa kũngĩ, nĩ twathiaga na tũgetĩkĩrio gũkaba so long as nĩ tũrathiĩ kũringana na mũtaratara ũrĩa security ĩrenda. Twakinya mbere tũgakaguriwo, tũgakĩigwo harĩa twaigagwo, tũkahũra mbica citũ wega tũtiaharacagwo. No ta ũrĩa ũĩ wĩra ũyũ he hĩndĩ hihi thigari ciake igũkũgeria igũka mbere yaku tondũ nĩ marakĩmũgitĩra na he tondũ no mũhaka woe mbica ũrenda kuona mbica fulani no mũgũikaikania hanini, no tũtiarĩ atĩ na hinya ũcio tũtiagiragio gũthiĩ gũkaba Moi. Yeah. Na gwakinya he handũ hakinyie mũkagĩa na gĩikaro nake kana akĩarĩria mũingĩ nĩ akoragwo arĩ mũndũ wa Hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ hĩndĩ tũroka ũhoro wa multi party nĩ kwarĩ ũhoro wa mũcukasuko wa gĩsiasa ũkĩrora ũhoro wa hĩndĩ ĩyo Mwakenya nĩguo yagwetwo nĩguo oka ũhoro wa multi party nĩ tũrenda nĩ tũrenda gũcenjia gatiba rĩu nĩ kwarĩ thogothogo nyingĩ cia gĩsiasa na ngathĩti ta ũrĩa ũĩ itiarĩ nyingĩ, TV yarĩ o KBC noyo, rĩu KBC yaugaga ũrĩa thirikari ĩrenda, no ngathĩti ti kuga ũrĩa thirikari ĩrenda ta iria twarutaga nacio hĩndĩ ĩyo, tondũ icio itiakĩrĩ cia thirikari. Na Moi arĩkia gũthoma nyamũ icio kana ũhoro warĩkia kumĩra, tũngĩagĩthire function nĩ ũkuona Moi, nĩ ũkuona Moi mũrakaru, agakiuga ta rĩmwe nĩ ndirikanaga ona nĩ twĩ sherehe ũguo tondũ twagĩkoragwo andũ a mbica Naikuru twakoragwo terĩ rĩu atukania andũ a PPS etagwo Presidential Press Service. Tũkĩrĩ harĩa mbere ndarikana Moi arũgamĩte nĩ oririe anjorotete akĩũria wewe wakati sisi napata uhuru wewe alikuwa miaka ngapi? Eh, mnataka kuchoma inchi mkiwa, kwa nini magazeti yanataka kuchoma inchi? Angalieni ile mambo ambayo ni muhimu ambayo haiwezi gawanyisha inchi. Rĩu rĩmwe nĩ ũhoro ũcio nĩwamũrakaragia ũrĩa magathĩti marandĩka tondũ hihi matirandĩka ũrĩa arenda, no gũtirĩ hĩndĩ hakinyire atĩ tũgĩtuĩka atĩ nĩ twahũrwo kana nĩ twaingatwo, no ta ũrĩa ũĩ he function cio cia Moi kana cia president mũtangĩthiĩ gũkaba, nĩ irĩ mĩhaka, nĩ mũkwĩrwo mũgũkaba nginya haha, rĩu kuma haha Moi nĩ aingĩra gĩkao na andũ ake, rĩu tũtikwenda media, icio ciarĩ kawaida o ta ũrĩa kũhiana thaa ici. Yeah. Na hihi gwakinya nĩ gũkorwo gũgĩtuĩka nĩ kwandĩka ndeto ciĩgĩmaine na thirikari, kũhũra mbica ciĩgĩmaine na hihi na mũtongoria ũcio wa bũrũri, nĩ kwarĩ na gwatuĩkaga atĩ nĩ kwĩna ihinda rĩrĩ kwĩna megũtuĩka andũ ta NSIS magakorwo makĩrũmĩrĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, hingo gwakorwo kũhana atĩa? Kwarĩ andũ meta hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ NSIS, kwarĩ special branch, kitengo kĩrĩa gĩetaga kĩa ujasusi gĩetagwo gĩa special branch, na special branch nĩ yatũbuataga mũno, nĩ yabuataga mũno andĩki a mohoro na wanasiasa, na nĩ ndirikanaga tondũ ona tũngĩathire handũ waikara thĩ ũguo umirwo thutha tene ũtaramenya ũkona mũndũ mũgeni, tondũ acio nĩ marecirĩria ũcio mũndũ wa ngathĩti harĩa athiĩ no korwo mũndũ wa siasa nĩ agũka kũruta statement hau, kana no nĩ agũcemania na andũ a siasa hihi arĩa marahũra thirikari kĩndũ ta kĩu. Koguo nĩ twamonitagwo mũno ĩyo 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 ĩho. Ona ta niĩ nĩ ndathiaga handũ ona hĩndĩ ĩyo ingĩathire ona nyende kũnyua gacai gakwa handũ na kĩ tũikarangĩte na athuri ũguo, nĩ ndamĩkigi sure nĩ ndauma mũndũ wothe atoĩ ona acio tuma nao ndiatindaga ngĩmera ngĩthiĩ. Mũtindo ũrĩa ndanyitire nginya thaa ici, tondũ rĩu wauma waumanwo nawe thutha, wanyitwo na gũtiarĩ thimũ na gũtiarĩ Tax tax ciarĩ kamwe kamwe na nĩ kũnene mũno. Rĩu harĩa mũrĩ no umire ũmenye ũrĩa ũkũinũka, na wauma wathiĩ kũinũka nĩ ũkumwo thutha wamenyekana. Rĩu tuoete taniĩ ndoete mũtindo, ndathiĩ handũ akorwo nĩ gacai tũranyua na athuri, niĩ ndikũnina, ĩhĩ mũgwĩciria ndĩrĩ o hau, ĩhĩ nĩ aroka, nĩ aroka na athire tene, tondũ nginya rĩu aya mwĩ nao mũratheka nao amwe marĩ o andũ a special branch. Nĩ ũrĩ wekora ũikĩtio ngono kumana na wĩra ũrĩa waruta? Kũnyitwo ndananyitwo maita maingĩ na kũhũrwo. Hĩndĩ itũ nĩ tuge hĩndĩ ĩyo, nĩ ũndũ gatiba yarĩ ĩmwe yarĩ ĩrĩa ya tene, ti ta ĩno. Ĩno nĩ ĩrehete wĩyathi mũnene mũno. Katiba ya mbere ndĩarĩ na wĩyathi wa media ũguo mũno. Ona tuge Moi nĩ akĩgeragia tondũ nĩ atũ accommodate, ndokĩraga rũcinĩ akauga nĩ atũbani, nĩ eka maũndũ mangĩ, aca, nĩ atũ accommodate na gatiba ĩyo ũrĩa yahianaga. No andũ arĩa marĩ thĩ ta thigari gũkũ rĩrĩa tũrakabata riot, bara mũthigari kĩndũ kĩa mbere angĩonire kamera ndacuka ũguo ngari na kamera, bara yambagĩrĩria na niĩ, ona yambagĩrĩria na arĩa magũkĩte demonstration, yambagĩrĩria na ithuĩ andũ mandĩkie mohoro. Rĩu nĩ ithuĩ nĩ twarutaga wĩra na tondũ we umire wabici werwo tũrenda mbica. Rĩu niĩ taniĩ nĩ ndetĩkĩtie either thiĩ na mbica kana kamera ĩnyunĩku, kana kuma hau ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ kũhũrwo, no gũtiarĩ ũhoro atĩ nĩ ndathiĩ nĩ ndaremwo. Rĩu koguo freedom ĩrĩa nyonaga twĩ nayo thaa ici nĩ nyonaga ĩ expanded. Nĩ weka wega ũkĩndwara kĩũria kĩu kĩngĩ kĩa ũtiganu wa hĩndĩ ĩyo ya gũkaba mũtongoria wa bũrũri. Thaa ici tũrakaba mũgathe Uhuru Kenyatta, ũkĩringithania tũrakaba mũgathe Uhuru Kenyatta na gũkaba mũtongoria ũrĩa Moi, ũtiganu ũhana atĩa? Thaa ici no njuge tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno a mohoro. Rĩu angĩkorwo nĩ mũgathe ti Uhuru aroka gũkũ, nĩ ũkuona nĩ mũcrowdire handũ harĩa mũno, na kwĩ mĩtaratara na kwĩ protocol president okĩte handũ. Rĩu koguo andũ inyuĩ andĩki nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga na mwĩbange na security yake, na nĩ wonaga ona ĩno ya mũnene nĩ yũkaga mũkaria nayo, makamwĩra tũgwĩka ũguo, mũkũrũgama haha na kĩ. No rĩu nĩ ũndũ nĩ kũroka andũ a kũrũgarũga kũrĩa mbere, na ndũĩ kwĩna function ya mũnene kũrũgarũga kũrĩa mbere. Ũkaba mũnene nĩ kwendaga onawe mwenyewe ũkorwo wĩ very decent na maũndũ marĩa ũreka, na ũkorwo wĩna mĩthamu ya very ya juu tondũ wa harĩa ũrũgamĩte. Ũmenye ũkoragwo ũrũgamĩte we gũkoragwo kũrĩ nĩ we na mũnene, tondũ nĩgetha ũhũre mbica ciaku ithe ti mũnene nawe. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩna gĩtĩo, no mũhaka ũikare ta andũ acio ũrĩa ũrona gũgũikarwo. Tondũ ta hĩndĩ ya Moi rĩu ũtiganu ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ hĩndĩ ya Moi twarĩ anini, koguo space nĩ yarĩ space, no thikũ ici nĩ andũ aingĩ, na rĩu ũrĩa andũ mareka thikũ ici ona arĩa ndĩrona no na kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ andũ makarora mĩtugo. Mĩtugo nĩ very paramount. If you have discipline ũgĩkaba mũnene, I can tell you ndũkũgĩa na thĩna na security yake. Yeah. Na ũguo ona inyuĩ hingo nĩ mwakorwo mũgĩbangwo, na hihi kũngĩakinyire handũ nĩ kwahinga biũ ndũrona mbica, gwathiaga atĩa? Rĩu nĩ hakinyaga handũ taririkanaga rĩmwe twarĩ Elbagon, gwakoretwo gwacenjanio presidential escort, gũgĩũka mũndũ wetagwo Cherembus. Rĩu o mũndũ agĩũkaga na ũrĩa we akĩũĩ gũthondekithia. Rĩu nĩ gwagĩtuĩkire gũtirĩ, tondũ Moi agĩkinya kũgeithia andũ, ithuĩ nĩ twarũgaga carpet-inĩ yake kũhũra mbica, tondũ hau noho ũngĩhũrĩra mbica, tondũ andũ ake nao megũka mbere, rĩu waikara thutha. Rĩu hau nĩ harehire mũburukano, nĩ ndirikanaga, na tũkĩgũthwo mũno, taniĩ ndatarũrirwo nginya cati nĩ security icio ciake, na tũkĩrakara tondũ twarĩkia twathire tũgĩikara thĩ na ngĩra photographer twarĩ nake, the late Kiheri, ngĩmwĩra ici mbica cia Moi tũtigũkaba rĩu, tondũ ũguo twekwo thaa ici tũtigũcikaba, tũikare thĩ mahũre Nairobi nĩ mekuoya mbica kuma gwĩkĩrĩa. Rĩu Moi rĩrĩa andũ meragwo monanie na kĩara kĩmwe, Moi nĩ atũroraga mũno kwenda kũmenya kana nĩ mũronania kĩraũndi ĩkĩona ĩkĩonania nĩgetha bũrũri ũkĩone nĩ muona andũ ndĩ na aingĩ na nĩ maroya ciara. Moi nĩ anũtire tũtirahũra mbica nĩguo aririe na Rinjiru, na immediately ngĩona ndetwo nĩ mũndũ wa security ĩmwe, na ngiugĩra hau mbere ya ũcio ngĩmwĩra nĩ tũĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, ngũkĩra thiĩ hũre mbica ĩmwe njikare thĩ. No rĩu ũhoro wa kũnyitanithania haha rĩ, tondũ mwanake ciana ciakwa ciarĩ nini, na nĩ ndirikanaga kamwe nĩ kanjũrĩtie, tondũ nĩ tuonanirio TV nĩ tũkĩgucio, akĩnjũria, "Baba, nĩkĩ Moi arakũhũragĩra?" Ĩ tondũ marona Moi tu na kĩrĩa, ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ wĩra. Rĩu nĩ twamerire nyamũ icio na ithuĩ nĩ iratũconora ũguo mũratũgucagucia na kĩ, tũrĩ andũ mena family, give us respect, mũtũre tũkũruta wĩra atĩa, tũkaiguithania tũkaruta wĩra na nĩ twĩkaga ũguo, koguo hatirĩ kĩndũ tũrona kĩa hinya. Rĩu no incidents ta icio itiagaga, na mwaria nao mũkona nĩ mwaiguithania na mũkaruta wĩra wega. Yeah. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũracakaya mũtongoria wa kerĩ Moi, we Ta mwandĩki wa mohoro gũkũ matũra-inĩ, nĩkĩ kĩu ũraririkana kĩgemaine Moi ihinda yaku ya wandĩki, thabarĩ-inĩ ĩyo yaku ya wandĩki wa mohoro? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩririkana hĩndĩ ya Moi kĩrĩa gĩatũmire niĩ njigue ndĩ thĩ rĩu biũ nĩ mbara ĩrĩa yaumĩrire ĩtagwo ya clashes, no niĩ ndimendaga kũmĩta tribal clashes, no itiarĩ tribal clashes, itiarĩ anything, ciarĩ nĩ thirikari, tondũ nĩ gũtuĩkire multi-party nĩ kũrehe mũgayaniko. Ngwĩciria no mũhaka kũngĩonanirio kwĩna mbara nĩ warehe mũgawanyiko. Rĩu mbara ĩrĩa yaumĩrire Moro, tondũ ĩkiumĩra Moro ndarĩ kuo, niĩ ũrĩa ndonire andũ makĩũra na andũ makĩũragwo, nyũmba igĩcinwo, ciana ikĩrĩra, atumia na athuri from all the communities, tondũ twagĩthiaga ithuĩ mĩena yothe, nginya aya mararũa me mwena ũyũ na arĩa marahũrwo, arĩa marahũrana, twathiaga mĩena yothe. Nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ nĩ ndarigirwo thirikari tũngĩkinya haha atĩa, thirikari ĩho andũ moranaga makoragana, andũ aingĩ, andũ aingĩ biũ. Na tondũ twarĩkia kwandĩka, niĩ nĩ ndathire gũtara andũ arĩa marĩ mũtitũ mĩitĩ ĩyo twakoraga mĩtitũ, nĩ ũgũkora mũtwe haha, ngera ripota wakwa, ũyũ nĩ mũtwe, koguo nĩ wa mũtumia ũrĩa na gĩtambaya, ũcio nĩ mũtumia, ũrĩa nĩ mũndũrũme. Nĩ twatarire andũ aigana ũna ta 10 na kĩndũ, na hĩndĩ ĩyo andũ acio gũkua na nĩ arĩa twahota gũtara marĩ andũ aingĩ mũno. No nĩ twacokire tũkĩigua KBC yatangatha ĩkiuga nĩ andũ 3, na mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka gwethwo atĩ nĩ tũrandĩkire ũru.